kũrabatarania makĩria ma kĩama nĩguo gũtira kĩongo kĩa njogu kĩrĩa kahinda-inĩ gaka ũritũ wakĩo wa mathirĩ ũkĩrĩte mũguongo hinya, na kũrĩa rĩu njĩra ciothe cia gũcokia muoyo nduka-inĩ ya Nakumatt ĩronekana o kũrokerwo nĩ nyoni njũru o riũa rĩomba igũrũ. Igũtha inene makĩria rĩrĩa rĩahorokirie mwĩhoko ũyũ nĩ kũrũmĩrĩra ũmwe wa arĩa ene nduka nene ya Tuskys na ĩrĩa ĩkoretwo na wendi mũnene wa kwarahũra Nakumatt kuga ndakoretwo akĩmenyithio ciĩgiĩ ũiguithanĩrio ũrĩa ũkoretwo ho gatagatĩ ka nduka ici cierĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte rũhonge rwa gũtabarĩra ũcindani wa makambuni rwa CAK gũteanĩria mũbango ũyũ. Ũguo nĩ kuuga atĩ nduka ya Nakumatt rĩu ĩtigĩtwo moko-inĩ ma ene tha na nĩguo gũkorwo gĩtegere-inĩ kĩa mathiirĩ marĩa rĩu makinyĩirie makĩria ma mũigana wa ciringi birioni 40. Harĩ ngirimiti ĩno ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũbobana, nduka ya Tuskys ĩrarĩ ĩrute mũigana wa ciringi mirioni 600 na nĩguo kũhotithia Nakumatt gwĩtwarithia na mbere mĩhang'o ya o mũthenya hamwe na mũigana ũngĩ wa gatagatĩ ga ciringi birioni 1.5 nginya birioni 3 na nĩguo gũcokia stoko. Kũrĩ mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũthiru, rũhonge rwa CAK nĩ rwareganire na ihoya rĩrĩ thutha wa gũkorwo rwagarĩrĩte nginyo cia kĩwatho. Nĩ thutha ũcio ũrũgamĩrĩri wa Nakumatt waiyũkirio nĩ mũtabarĩri wa ihinda Peter Kahi na gũcũngĩrĩria kwĩyehereria kwa mũrũgamĩrĩri mũnene Atul Shah. Arĩa makoretwo marangĩte mwaki makĩria nĩ endia a indo arĩa Nakumatt ĩkoretwo na mathiirĩ mao na kũrĩa mũcemanio ũrĩa warĩrĩirio tarĩki 15 mweri mũthiru, mũcemanio ũcio waharaganire hatarĩ gũkinyanĩria ũiguithanio. Na ona gũtuĩka mathĩna maya mothe maragiritanio na wonjoria wa nduka ĩno gũkorwo ũtekinyĩire wega, Kahi akoretwo ekũire ũici mũnene na kĩharagano kĩa ũrũgamĩrĩri mũru nĩ ũkoretwo ũtwarĩire kũra kwa mũigana wa mbeca itanyihĩire birioni 18. Rĩu ndurumeni ciothe igũkorwo imũrũkĩte nduka ĩyo, na nĩguo kuona kana hihi he kamwaki kangĩthengea nĩguo kũhotithia nduka ĩno kwĩhanda werũ. Handũ-inĩ ha Kameme Wonjoria, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kahiũ.